Mateta megiĩ gũcokeria kũrugi na wendia wa njohi thumu gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria makĩria kuma na mĩtũrĩ ya mbeũ njĩthĩ kwanangĩka na ikuũ kuongerereka. Atarani a ũcenjia wa mĩtugo na arigitani ya mĩrimũ ya meciria kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩrĩria njara ciao kũrĩ thirikari o ũndũ ũmwe na atongoria kuma Mount Kenya makiuga atĩ thĩna ũyũ ũkĩte tondũ mbara ya kwĩtana na njohi cia ibango nĩ yatiganĩirio. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na ihenya mũno yambĩrĩria rehabilitation centers credible na rehabilitation centers ingĩteithia andũ aingĩ. Hĩndĩ ya Gachagua ndĩra arahũranaga na njohi nĩ kũrarĩ na rehabilitation Nyĩrĩ, kũrarĩ na rehabilitation Embu, na ũndũ ũcio nĩ wateithĩrĩirie handũ hanene mũno nĩ ũndũ thirikari nĩ yoire ũndũ ũcio na ĩgĩteithĩrĩria mũno. Immediately Gachagua auma na atiganĩria ndeto ĩyo, njohi ĩracokire ta gũtũmwo ĩratũmirwo kũndũ gũkũ na nĩ ninĩte ciana nyingĩ mũno na nĩ thũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno na nĩ thũkĩtie motũro ma ciana nyingĩ mũno. Nitukuria thirikari please teithĩrĩria rehabilitation iria cikuo. Alcoholism to young generation, even to adults, it affects them mentally. This whereby these people, they suffer a lot of mental issues. The first of it, we have different conditions. Let's say Wernicke-Korsakoff encephalopathy. Mentally, we have suicidal ideation. These people, they tend to commit suicide, and most of them, they suffer without knowing that they are suffering. Mental, these people, they are not okay. They suffer, it causes their family to suffer, even the community at large. Ataaramu aya maugĩte atĩ gũcoka kwa njohi thumu kũhutĩtie famĩlĩ nyingĩ na njĩra ĩtarĩ njega, gũkũ makĩũria metĩkĩre kũng'ethana na thĩna ũyũ nĩguo kũgitĩra rũciaro rwa rũciũ. Njohi iria cianyuagwo nĩ aciari aitũ ciarĩ cia igwa na njohi njega mũno, yarĩ ta irio. Njohi iria cirokire njohi cia gũthũkia seriously. Number one, nĩ nakorwo ĩtukanĩtio na ndawa ingĩ cia gũthũkia system ya mwĩrĩ. Njohi ĩyo nĩ ĩrekĩrwo bangi, njohi ĩyo nĩ ĩrekĩrwo maũndũ mangĩ, na ĩrekĩrwo bangi, number one, ĩambagĩrĩria gũthũkia kĩongo, ĩkarehe mental problem. Na njohi yathũkia kĩongo kĩa mũndũ rĩ, I am telling you, mũyuthi waku, mwanake waku, mũirĩtu waku arĩmbihevaga ta mũgũrũki. Ningĩ nĩ maugĩte atĩ kũrĩ na bata thirikari ĩtigĩrĩre kũrĩ na ceceni nyingĩ cia kũrigita arĩa magũmĩirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũhotithia andũ aingĩ kũgarũra mĩtugo-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.